kaide mu history ni tene de muni ni re da kuaga irio na musuku wa kibo ndio ka ni moyi musuku ucio wa maguta riu ni gwada kuaga irio na guo muthenya omwe ri tukiruga safasi na ngigikua ngithie safasi cia kwa sikirio ngithie kurara irio ranji sukuru gwito ni kwaiya gwa irio riu ngirira ngiwa uru ni ndu akurakara ri ngiguthithia musuku ucio the no giatuka riu ndaino kirengiriraga wa mbere dinari ya ranji ni jiro irio wa kere ri ari woro ucio ngakuwa irio na ki na gutire borio engi no ginya kugura maguta ma musuku yari kiria hanzi na lifetime tagura ama karatathi maria makuoho riu ri ni ndaino kare ngithie kwa neighbor ndero ni mamu ohega suku no ndi ugani gaki no ndi ri twa ngahoe ni ni kwira ngithie kwa mutumia omwe kwari na gatukana hau haito ngimwira atere ndero ni mamu ohega suku akijori urenda gasuku gaki ngimwira ogothe akijadi na kao moha hai ni gago uteithia ngimwira ni mamu urenda I na ngira ni ngumutwarira akijani sawa akihe musuku waigana gakiruri wale wa gentle omoyeta kwa gentle ngithie ngiuthambia wega ngigathambia na ni undu ndari omunini ri ngitherukia mai ngiuga ndigakunike kena mai utuku ngigakunika ngiukira kiroko kari kanyoreku no nie no nginya ngiakuire irio ni ndingitiga irio ndingitiga irio ona ge kanyoreku uguo ngigeita maguta na nginungire ngiigua ni karatherire ithu twari na huthira ya kumbika mwaki ndio kana nyuko anyu ni mumbikaga mwaki ruo kira kiroko ri no kuhuha kuhuha ndugi huha mwaki na nie ni ndawo magairio akiri cia kwa cianjiraga ngiciri araji ciguko si hiu no cia kosi horete ngiwamu irio ta kawaida twarugite ka mucere ka waru na ngikira musukuini uria munyoreku na ngikua riu ri ndakinya cukuru ri ngiona irari ndirarire irio irio ciothe koguo reke umuthi ndie buriki ngithi kuhingura irio ri kirathi kigima kianungire omo riu ngirigwa atiriri riu magai mwathani maya ni maundu mariku wanjia kundehera no nie ri ndingiita irio irio nie ndiacitire ngirumaruma hanini no ndaigua gutahika no ndiatahikire ai ithue urereirwo gicagini kiu tari waria ngigicoka ngigieterera ranji ranji ma ni ciarikaga ngai mwathani ngicoka ndarĩire irio icio hingĩte maniũrũ ũrĩ waria kĩndũ ũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩratest ũguo nĩguo ndacirĩire no he mũirĩtu wakuĩte super deep nĩ mũĩ jolly jazz ĩrĩa twaringagia rĩu ngĩmũhoya super deep nĩguo hũcũkie kanua kau omo gatige kũcama omo angĩhũcũkia na ngĩikara rĩu